ugete be otire gucenjia twike the same thing guoka ni uhuthiri muingi wa mbeca ati governor gika expenditure karatathi kau gakaima gakaneo muingi karatathi kau gakaima gakaneo senate nigetha ndakanathie gucenjia mathabu rirona ni kwa hiyo tondu ra guthia kaindira gaka governor athiaga ageka mathabu make akagura indo kana akarutithia wira mbeca iria ararutia no muingi maratathi no muingi bia wa muitia ri akona haha ni ndahetirie agacenjia atari arakone no korwo karatathi gaka ni wanetwo muthenya wa mbere ni ukamwira gaka ni wacenjirie tondu karaka na senator gatira twarana koguo mau ni maundu maria turaririria nigetha tukorwo tugitigirira ati senate ino igukorwo ikiruta wira tondu it's a unique senate ina ma MCA andu mana twika MCA makeria ma atano aria tukorwo tukirugamira devolution wega tondu ithuĩ twanakorwo ungirora tanie mwenyewe ndanakorwo MCA na ndanakorwo executive koguo ni understand county wega tondu ndanakorwo mwena wa governor na ngakorwo mwena wa speaker koguo haha twi thini wa senate the knowledge that we nayo ni oru turare hamwe na ni turashia guku no turiaria ukayoka mweke gaku uge ore kwenda kuga nigatha tukorwo tugikuria senate ino itu no ngirora na nikio ndirauga wona bunge no ya 13th yari mu ni kuruta wira ndigushirehe bunge ange karuta wira tondu ngirora speaker uria urugamirire national assembly ari senator kuni understand devolution na kiro na kirugamirire senate ne ari governor nena ma MCA ha ugu ni kuga riu thaisi no nginya riu twarie tutekumenya wewe mwena uriku kana we mwena uriku tukorwo tukimenya tuthuritwo ni muingi. Thank you muno senator. Jabi wa Jau itana gucokeria mwaro ucio ni senator wa county ya Kiambu Karungo wa Thang'wa agigitutariria mamwe ma maundu maria maratanywo guthie na mbere kana kwariririo thiini wa giikaro giki na guthie na mbere kuhura kambe thiini wa giikaro giki gwa thiku icio ithano magugikorwo magicemania na tumenyithie mwiroreri witu mamwe ma maundu maria megugikorwo makiyumiria no Kenya mukira kuma Naivasha guku ni county-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thengio muno mundu gwetwo Ani Ngige wa Nyamu tuguthie na mbere na mohoro maitu kwa hinda riri twambe tuhuruke oro hanini tugicokeria tugukona mangi maingi mwandiki witu wa mohoro gwetwo Gathoni wa Njuhia nake ari mucemania-ini wa abunge guku mwena wa Nairobi. The T-bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are not enough bins in the city. T stands for tech bin. So once you approach the T-bin, it greets you and tells you, welcome to the T-bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni mbeca turatũmĩirwo kuma Ruraya. Ici ni cia kiama. Atiriri, kwathi gukomia mbeca kiama-ini kota iguite ndagma mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria ngururi phase 1 uria makutano. Thaici mena mugunda getwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Tiete tudidi. Taito ni kure tondu nginya aria magurite nguruni na aria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kure no menya ndaka 10 kuma Kagundo Road. Guthie Victory Garden. Tutige thie. Na ni maniko wega. Ni kwaje mutu yari akwe na neighbor. Na marendi atia. We magicangite biu akiri 380 tu. Na no rehe na mieri 6. Ni tukioe hau. Ni ciana itikana morie ndagi mamake ya migunda mwari ko. Na ni ma. Novi. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Goku ni kwa Maonalands Limited na riu ndirakurehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mugunda-ini mugunda uyu tu kuma ha super highway uraingira kilomita 2 brot iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa shiringi girigana ria 8 cash kana ngiri magana meri na installment na no urute deposit ya shiringi ngiri 50 issue ingi urehe kahora kahora. Torere thimu 0701 82 82 82. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Anuratha thikiriria Anuratha kwimenya ni kindu kia bata muno kimwe ni kiu gia kugia na identity yo ubaba ni uheaga mundu identity kayo utari mukenu tondu ni ndirahikira karani wina thina na kihiko gitu kana neni utakoragwo wendete thina waku ni uriku Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a taũni ya Moyale kaunti-inĩ ya Marsabit nĩ marakaĩra thirikari mateithĩrĩrie gũcaria kĩhonia gĩa thĩna wa thogora wa igũrũ wa indo itiganĩte na mbembe maguta na indo cia waki thĩna ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ magoti ma igũrũ marĩa magathĩkĩirwo indo iria ciumaga taũni-inĩ ya Nairobi na ya Mombasa na gũtwarwo mwena ũcio. Caleb Churchill ũmwe wa onjoria a taũni ya Moyale augĩte indo nyingĩ irendio na thogora wa igũrũ taũni-inĩ ĩyo ũkĩringithania na icigo ingĩ cia bũrũri kwa mũhiano mũtu wa kiro 2 ũrendio ciringi 260 naguo mũhuko ũmwe wa thimiti ũkendio ciringi 900. Tauni ya Moyale kaunti-inĩ ya Marsabit ĩkoragwo rũgongo rwa bũrũri na ĩkoragwo ĩrigainĩ na bũrũri wa Ethiopia. Onjoria na aikari a tauni ĩno rĩu nĩ marakaĩra thirikari makĩmĩũria mateithĩrĩrie kũng'ethanĩra na thĩna wa thogora wa igũrũ wa indo itiganĩte ũndũ ũrĩa maugĩte ũthararĩtie mĩtũrĩre ya aikari aingĩ amu indo nyingĩ na makĩria irio irendio na thogora wa igũrũ ũkĩringithania na icigo ingĩ cia bũrũri. Sasa unga inunuliki kama kilo 2 inafika 250 260 huku. Mboga zenyewe kupata ni shida, salad ni shida. So bado kwa chakula kila kitu imerudi chini. So tafadhali serikali tumsaidiane mtuepushe na hii janga. Kuringana na onjoria tauni ĩno thogora ũyũ wa igũrũ wa indo nĩ ũthararĩtie biacara ciao na njĩra nene amu rĩu matirona agũri ta hau kabere na makĩria kuona atĩ nĩ kũrĩ na indo ikoretwo ikĩingĩrio na njĩra cia ngungo kuma bũrũri wa Ethiopia na ikendio na thogora wa thĩ. Biashara wana changamoto mingi hapa. Moyale mpaka Nairobi ni kilomita zaidi ya 800. Kutoka hapa kuleta kitu kama nyanya mpaka Moyale lazima ikuwe imeharibikia kwa barabara. Tunapata nyanya kutoka Ethiopia lakini zinapitia njia magendo. Na tujui kama KEBS ama ni watu wa agriculture ndio wanashughulikia hiyo maneno kwa maana nyanya zao huwa zinapita na zingi zinaenda Wajia, zinaenda Mandera na za Moyale zikikuja bei yao inarudishwa chini sana. Ona onjoria rũhonge-inĩ rwa waki no marateta makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mawĩra ma waki nĩ manyihĩte kumana na thogora wa igũrũ wa thimiti na mabati ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ magoti ma igũrũ na makĩria ma gũkua indo kuma tauni cia Mombasa na Nairobi nginyagia Moyale. Sasa simiti inatoka Nairobi na kuja hapa, simiti moja inaenda mfuko moja 900 shillings. Kwa hivyo mwenye anataka kujenga ni ngumu kujenga nyumba sasa. Mabati naenda 1000 na kitu. Sasa ni nani anaweza kufanya uchumi bora ya Kenya mzima wacha Moyale? Simiti ya Ethiopia tulikuwa tunanunua hata 500, 450 kitu kama hiyo. Alikuwa maridadi kabisa. Ningeomba serikali iangalie pia hiyo, ipunguzie watu tax hata kama ni nini. Kutoka Nairobi, kutoka Mombasa mahali wanatoa Nairobi, wapunguziwe tax at least irudi kidogo ili ikuwe favorable. Akileta simiti, wakileta unga
wakileta sukari tukiwa tuna favor bidhaa ya Kenya kuliko bidhaa ya Ethiopia. Kuringana na aikari aya ni hari bata wa kumurika thina uyu niguo gutigirira tauni yo ni rakura ta tauni iria ingi kuria aikari amaugite angikorwo matigukorwo makinyihirio thogora ucio wa indo magirire gwitikirio kugura indo kuma thoko-ini ya bururi wa Ethiopia amu indo ku iri na raithi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Thirikari ya kaunti ya Meru ni tafanĩtie birigiceni ya kuhitana na wendia wa njohi cia ibango kurumirira giko kia andu 5 gukua na thutha wa kunywa njohi itakinyanĩire ikiro. Kuratuĩka njohi ĩno yagũrĩtwo gũkuhĩ na mũhaka wa Isiolo na Samburu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha kuma kaunti ici cierĩ kũrutithania wĩra nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. Thibitari nene ya Isiolo ni kuwa Moyale mahonokete gikuũ ciarera thutha wa kunywa njohi ngananie makomete makiamukira ũrigiti ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde ni afitha mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Isiolo. Tuliweza kudhibitisha walikuwa wametumia pombe ambaye ni haramu, na wakati walitumia ikaweza kuaffect na wakagojeka na wengine wakatuasha. Atariithia ati mambĩrĩria ũthuthuria thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, amwe ya andũ aya marambĩte kuga nĩ nyama mararĩte no meka gũthuthuria makĩria nĩguo maragundũrire ati nĩ njohi ĩtakinyanĩire ikĩro manyuĩte ĩrĩa ĩratuĩka ya gũrĩtwo thoko-inĩ ya Kipsing gũkuhĩ na mũhaka wa Samburu. Wakati walifika Odonyiro, kulikuwa mwanamke ambaye alikuwa amebeba hiyo pombe na yeye mwenyewe hata akatumia na akaweza kutuacha. Kwa hivyo tukawa na kisa moja ya kufa upande wa Odonyiro town. Lakini hata hivyo alikuwa amesambaza pombe ingine upande wa Kipsing, na kuna watu ambao wakutoka Rogopito ambao waliweza kutumia hiyo pombe na waine wakatuacha katika hiyo hali. Kurumirira uhoro uyu ni gutafanĩtio birigiceni ya kuhitana na njohi cia ibango gũkũ Isiolo nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ makĩria. The governor aka-order a crackdown ya all operation ya liquor. Kwa hivyo itaweza kufanyika everywhere. Njohi ĩno yonekete gũkorwo ĩrĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria kĩa ethano, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona ya marĩ thibitarĩ na gũtuĩka matirĩ ũgwati-inĩ kuonania dalili cia gũthũka maitho. Hii tuko na watatu ambao wako kwa hospitali, but the others is stable condition, although wana complain hawaoni vizuri. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Abunge ni mathiete na mbere na cikaro cia guthomithio maundu matiganite megie wira wa bunge mbere ya cikaro kwambiriria. Cikaro ici rĩu cirĩ muthenya wa kerĩ na irathie na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Tuthie imwe kwa imwe tunitanire na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njihia marĩ mũkawa ũmwe gũkũ mwenda wa Nairobi nĩgetha tumenyithie marĩa marathie na mbere. Thengio muno Jabi waja ona togo watariria ni ate cikaro ici ni cingirire muthenya wa keri kuria abunge marathie na mbere na gutaririo maundu matiganite nigetha cikaro cikiambiriria makorwo makiambiriria mari kana maiganaine kana makimenyaga wega kiria magirirwo gukorwo magithie kana wira uria magirirwo gukorwo makiruta kuria bunge-ini. Na muthenya wa muthe ni tuonete ni mambire na kugayanio ikundi itiganite nigetha makorwo magitaririo mitaratara ya bunge, makorwo magitaririo hihi ruthiomi ruria ruhuthikaga bunge na maundu matiganite maria mekumateithĩrĩria ati wona cikaro ici cia bunge ciambĩrĩria ni magakorwo makihota mundu kana arari bunge ĩrĩa ĩrahĩtũkire kana ni hindi araingĩrire bunge ni makorwo makihota gutwarithia na mbere hihi kana kũrũgamĩrĩra andũ ao na njĩra yagĩrĩire. Na kwa ihinda rĩrĩ tunyitanire na mũmbunge wa kuria Kiamba wetagwo Njuguna Kawanjiko. Karibu sana kwa Inooro TV. Na hindi ĩrĩa wathurirwo hindi ĩrĩa waingĩrire bunge ĩrĩa ĩrahĩtũkire waingĩrire kugerera gĩthurano kĩnini, hihi ndio kana kwa ihinda rĩrĩ hindi ĩrĩa mwĩna gĩikaro kĩa hamwe gĩa gũthomithio maũndũ matiganite ma bunge-rĩ, ni ũrona ũtiganu gũkĩringithanio na hindi ĩrĩa waingĩrire na hindi ĩno ũraingĩrire kugerera gĩthurano kĩnene? Njuge ya hena ũtiganu mũnene tondũ hindi ndaingĩrire gĩthurano kĩu kĩnini tũtiagire na such an induction. Koguo warĩ nĩ mwana ũrĩa ũciaragwo akerwo ateng'ere, akerwo kurume, akerwo arie, no gũtirĩ mũndũ ũrenda kũrũmĩrĩra mwana ũcio kana amenyete gũthoma kana gũthiĩ tenda. Koguo rĩrĩa ndaingĩrire ndĩ through by election ndarĩ na ihinda iritũ mũno rĩa mwaka mũgima tondũ maũndũ mamwe tũrathomithio thaa ici kana andũ arĩa marathomithio niĩ ndiagereire, no nĩ ndamathomire through the hard way, kũmenya ũcio gũthiĩ bunge kũgeria kũrĩrĩria kwĩrigwo service mũndũ enda
file motion yekaga atia wenda go file statement mundu ekaga atia wenda guthondeka bill wagirwo gwika atia maundu macio mothe no finally ni ndahotire go succeed ndaru ria mwaka umwe na ngiuria ciuria cigano na ngiuria go sponsor bill but currently githomo giki ni kiega muno to ni kirakuonia wira uria kubati gukorwo kiruta wi mubunge wa kuria gucaguritwo koguo na induction which is very important kana ya bata muno kuria bunge especially rita ria uria mbere nigetha mundu amenye haria aria jagiria ofisi ri ubati guthie nigetha ugacugurikira maundu ma constituency yaku koguo ni ndu wa bata muno na no njuge compare na by election na hinda riri ni tuthomete maundu maingi na hihi muthenya wa ira na muthenya wa umuthi tondu ni urauga he maundu maria we wamenyire ni kwegerera gwithomithia ni maundu mariku meru camanitie na muthenya wa ira na muthenya wa umuthi especially uhoro wa procedural motions ati uria ubati kurehe motions thiini wa bunge kana uria ubati gukorwo gi sponsor bill tondu ni nda munyakane twari na mundu mwe wa kiamba gwitu thiini wa legal department koguo ndo ndathiaga igatiga ikara hariwe akanyonia maundu maria ubati no ndangehotire guthomithia maundu macio mothe turathomithia currently koguo he maundu maingi muno tuthomete especially uhoro wa go sponsor bills uhoro wa gukana watho uhoro wa kurehe on a motion thiini wa floor of the house uhoro wa ku interfere kana uhoro wa kwira speaker ikorwo na kaundu urgency kana emergency urenda ka address on the parliament maundu macio mothe procedures icio ciothe ne tuthomithitio tukagia no uhoro wa kuheo mafuku maria mundu ona wauma ha ubatie guthie guikara mucie standing orders na uria ubatie kuhuthira standing orders icio thiini wa parliament nigetha ukorwo within the procedures iria iheanagwo ni bunge ko ni maundu maingi tuthomete na tugacokeria bunge ngatho na gutuhe that moment ya kwenda ku interact nao na nigetha ono githie tukiajeru sessions cia bunge maybe the next month kana hinda rĩrĩa rĩgũtangathwo tukorwo tukimenya wĩra ũrĩa ũbati gukorwo kiruta no ũrĩa ũbati gwĩka ũtekũ interfere na andũ arĩa angĩ so it's a very important session ya kubodo na guikara mukimenyanaga na your colleagues arĩa angĩ mwina bunge kumenya etiquette iria twiragwo nini ũrĩa ũbati gwĩka ũrĩa ũbati kwi address ona wathi international community kana wathi the ciaja ũrĩa ũbati ku interact na other parliaments it is very important na kwena ndereti mugukorwo mukiarĩrĩria miaraho ya umuthi na ni ndereti igie kigina kia NGCDF na ni gukoretwo na ciuria citiganite ciegie ni watho uriku wateanirio ni igoti na hihi we wita mubunge uraingira rita ria keri ungiuga kigina giki gikoragwo na bata uriku kuri mubunge gwire na no nyende gucokera hau tondu kigina giki ni very important tondu tanie riria ndaingirire hinda ria mwaka umwe I was able to do quite a number of things tondu ndu mangiona nigetha nginya na mubunge ahote gucoka tondu it's not important kana ti undu wa bata mubunge guthia session imwe akauma goko there is no experience ndukogia experience ona ni turatunya bururi uhoro ucio wa kugia na debaters na andu maramenya watho uria tungagwo no uhoro wa kuruta wira wa ubunge uria bata gukorwo hana kukigina ya CDF iria giakajirwo na igoti gutuikana ni 2013 act iria gwatuikire ni unconstitutional but currently ni tuihe na new act iria turahuthira tha ici ni ya 2015 act iria etagwo National Government Constituency Development Fund na function icio ni limited to two functions only iria ikoragwo ci functions ya national government ni ati ni oro education na security kwa function icio nicio turenda icio itikoragwo handu ira interfere na county icio ni cia thirikari iria nene no ngirora kigina kiu ni gituteithĩtie muno current last year ndahotire kuheshia na makiria ma ngiri 15 bursary some of the students matangionire murango wa high school tondu kuria tumite rigi kwina mathina maingi ginya muciari kuona ngiri 3 cia gutwara mwana ucio high school akaga no moka ma apply bursary na ciana ingi ni cia digwa ciana ingi ni cia single mothers matire na uhoro wa gwiciria rucio matire na uhoro wa kumenya kana matire na hope ya muturire wao wa rucio kuria moka gwitu kwasi no kona mwana ucio ni bright kuo na wamwira tondu ndihota guthomithia ringi boarding reke gutware day schools mwana ucio ndakona thina no kahota kumurihira githukuru ginya ria mwana ucio akauma thukuru koguo CDF is so important to us taru gwitu ni turahotire gucenjia mathukuru mwaka ucio umwe ku renovate mathukuru maitu kuria Karori kuria Thibigua kuria Gaci at least ugathondeka environment njega cia ciana tene ciana irathomagira kundu kwina ndaka kundu kuhana tari kigo kia ng'ombe na nigetha twikirire githomo tunini ukia so it is very very important gukorwo twina NGCDF thini wa constituency na niturera bona nituwi na niraiguire ginya deputy now the president himself akiuga kigina giki no ginya githii na mbere toreko he kigina kirutite wira makiria ona ti devolution ona ti county ni kigina gia CDF koguo matua watho maiga tucenjie watho
all of us. Actually haha tire Kenya Kwanza na Azimio ithuĩ tũkorwo tũgĩcira kĩndũ gĩkĩ tondũ our interest nĩ imwe, no koguo wakinya nĩ ũhoro wa gũcenjia watho, we are ready to do it. No Buno, the CEO wa NGCDF Laboratory, there is nothing to worry about because the act we are using currently nĩ NGCDF already nĩ arutĩte circular ũrĩa tũkwanjia kũrehe apply kana andũ ma apply makorwo me board ya cia NGCDF. Koguo nĩ arutĩte circular, koguo there is nothing unconstitutional, there is nothing to worry about. Na muheshimu wa muthenya wa ira cikaro ici kiambiriria turaiguire wona commission ya SRC ire rugamagira mishara ya gwetwo ni kurari na negene thiini wa hall no haha hihi maundu maria kana SRC yageragia kwehereria bunge kana maria tungita marupurupu ri mateithagia mubunge na njira hana atia ino igutuma inyuothe mwambururuke wona mundu ucio wa SRC agwetwo taru current parliament ya 12 mundu arathie ogekira kiara nigetha wikare thi no uigire thini wa bunge kana go count ne uma thini wa bunge. So it's an incentive ya ku make sure ati mubunge ndanaga guthie kuruta wira uria hetwo wa registration nigetha ukamenya no korwo he ngiri 5 irioneka ire tuhego as a sitting allowance no nginya uthie bunge no githie gwetha ngiri 5 ri no wathikiriria no wa contribute watho and all that. But the problem is CRC tutanauma bunge ya 12 ni kwagire na kindu itagwo kamukunji na ithuothe tugikara the speaker of the National Assembly mwenano wa chairman wa Parliamentary Service Commission agitwira maundu maria maiguithanirie na CRC no riria bunge ya funjirwo maundu maria CRC ya gazette they were contrary to whatever they had agreed on na JB Muturi. Koguo the concern of the members is aikoro maundu maria muikarite the mukaiguithania uhoro wa mishara ya abunge no uhoro wa salaries na especially sitting allowance across the board. Ugithie America, ugithie UK, Commonwealth parliamentarians ni gukoragwo na sitting allowance. So twamoragie the reason why murenda kuruta sitting allowance ni kitumi kiriko. So koguo nikio raiguira andu me jitari uguo na makagia na gathina kau makaiga no twende kumenya marakieheria tondu na inene case ona mushara haria wandikitwo mushara waku nducokaga na thi no abatire na ki no ababatire na iguru no ndungituika ati hindi ria bunge na tumeraga kaba mangi atwirite utathie turafunja bunge na nigetha probably andu magagiciria aikone nguthi kuruira giti kiu ni nguthi kuruira kana ndenda gutungata muingi. But all we are saying hatire na thina ona manda gukanja no sawa but no bunge ni rona ni gukorwo especially the Parliamentary Service Commission ni kuge na ihinda irito ria Colon 13th Parliament ni tondu wa kwitukia mawatho ni tondu wa kwaga kaundu karafos mubunge korwa gikara bunge no ithuĩ tondu twirutire ni our first time our second time no nginya tuthie na mbere na guthoma na tukaiga on the CRC na nigetha tuthie na mbere na maira maria tukoretwo tukiruta no turamera uria ari 12 Parliament tiga ku reduce we can only go up na turutire kwa batha na iguru ri turahoya uria urakoraga bunge 12 ri horo cio korwo no ugo wiki no willing to see ni wanene ni amena mandate ya constitution but there is that negotiation ongoing tondu na magiuka no ithu tumahitukagia kuria bunge. Yes. Thank you muno ni undu wa kwaraniria na ithuĩ na mwiroreri wa Inooro TV no igwa macio no mamwe ma maundu maria mahanikite gukinyiria riu na no tugukorwo tugieterera thiini wa cikaro cia miaraho ya omuthi maundu o uria meguthie na mbere na kwiyumiria guku abunge magithie na mbere na guthomithio maundu matiganite megie mikarire kana mitaratara na mikarire ya abunge kuria thiini wa bunge na ni tugukorwo tugikuhaririria riboti thiini wa mohoro maitu ma thaa 1 na thaa 3. Gibuno mundu gwitoga thoni wa jehia ntuguthie na mbere na kumenyithia maundu maria marathie na mbere mwena ucio kwa hinda riri ngamenyithia ati na kuo kuria county-ini ya Murang'a ni makorirwo makirikia kwihitithia ma MCA akuma wadi 35 na kwa ihinda riri ni hindi marathie na mbere na gwika githurano gia speaker na kia munini wa speaker utororo na mbica iria iri hau ke tuthikiriria kurathie na mbere. That all members who are present and who wish to vote have done so. At this point, I now call upon one member who nominated each of the candidates and who wishes to be the candidate's agent to approach the table where we shall proceed to examine and count the votes. Thus
pursuant to standing order number 87, allow direct that the ballot box be unlocked. The contents will then be emptied, and the clerks at the table shall each take the votes of each of the candidates. The deputy clerk will call out and display each ballot paper prominently and say aloud the person. Na nitukorwo tukimumenyithia uria kurathie na mbere mwena ucio na iria mekurikia gutangatha speaker no na munini wa speaker no tuko tumumenyithia kwa hinda ritu thie na mbere na mohoro maitu kuria ikari itura ria tayari molo ni maiketie mateta makenda kambuni nyenero wa tayari maugite rori ici irakuwa miti miritu na gupangia na gutiga aikari mathinika na kwaga wa kugerera mase wadia wa murithi ni woharirie riboti ino. Rori cia kumbeni cirakarite aikari matayari molo makiuga iratiga cia mathukangiria barabara na kumaritubiria muturire. Makampuni ambayo zimekuja zikaingia katika kijiji ya tayari jirani wakakata miti, kukata miti yao wakakuja wakaingilia katika barabara za vijiji, wakabomoa, wakapiga hata fenzi za mashamba. Kabla watafute njia nyingine, lazima watengeneze barabara ambayo waliharibu, ambayo viongozi wetu ndio wametengeneza. Aikari aya mugite kumana na kuthuka kwa barabara mararimo ni kumiria maketha mao odumwe na kungethero ni ugwati wa kuro ni endwa ao riria marwara mathaini ma utuku amu matire njira ya naibenya ya kumirira. Hata kukitokea jambo la dharura masaa usiku ama mchana huwezi saidia mgonjwa ama mtu yeyote juu barabara wamebomoa, zimeharibika. Hata sisi wenyewe tunatembea miguu, tunaacha pikipiki zetu town. Kuona mibango ya gutema na kumeria mitira tabanio ni kambuni igiri ciri igweta aikari ya mugite matire na thina na mibango eno kire mena thina nakio ni marike wira uyu matige mathondekera barabara. Na kampuni mbili hapa ambazo zimekuja kukata miti hapa, hatujakataa kwa ruhusa yao kukata miti kwa sababu miti ilikuwa imekomaa, lakini baada ya kukata ile miti wamekuja wakatuharibia barabara zetu, wakavunja makarabati, wakavunja kila kitu, na hawana lile ripoti ya kusema ya kwamba watatundia barabara zetu. MCA wa gicigo giki ugite egutigira mibango eno ni yarugama oginya riria kambuni ici cire igwa kiriro kia aikari na imathondekere barabara iria mathukitie amusire no boti wa gwika uguo. Sasa mimi mwenyewe kulingana ile nguvu ambao watu wa Molo walinipatia, hizi malori, hizi makampuni, nimewambia kwanza wasimamishe kazi yao, kwanza watengeneze hiyo barabara ya raia. Wakishaitengeneza, mimi mwenyewe mheshimiwa Ngware niweze kuinspect vizuri, nione imetengenezwa kwa zile standards ambazo ilikuwa kabla hawajakuja. Mimi nitawakubalia waweze kufanya kazi yao na wafanye kwa bidii. Kwa hivyo gukiri uguo aikari ya mugite kungitwika mibango eno ni kuthia na mbere ni megutacokia ikinya marita muingi wa guku amu mugite cigana ni cigana. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, wadia wa murithi. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
Idakugeithia muthikiriria wakwa hamaritwa makwa ni Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Ni ndiragwitira githomo kinene kiria gigakorwo Nyahururu Stadium mweri 24 na mweri 25. Ici ni thiku igiri cia kuhoera families citu na kuhoera mathina maitu ma mithemba yothe. Mwiharirie andu aria muthiurukiirie matura mothe ma Nyahururu. Muthenya wa Saturday ariguo muthenya wa mweri 24 ngajiriria kuhoera andu kwanjiriria thaa 2 rucini. Naguo muthenya wa Sunday mweri 25 ngajiriria kuhoera andu kwanjiriria thaa 6 muthenya andu mauma makanitha-ini mao. Nakio kigoco ni tugatongorio ni nie Ciro wa GP tunyitanire na aini othe a Nyahururu. Ukana ciana ciaku ciothe na family yaku yothe kuria Nyahururu Stadium. Sweetheart. Success Garden Station just in my name. Oh my God! Wigurire broti faririre wega goko Success Gardens Gatanga Road umuthi ndagika kenda tu kuma Blue Post irina geti jega farafara nejikire maramu na broti ciothe irina beacons aria naithwe kuhitukira 0790 300 300. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow oha Marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingiriire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire broti ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wariha milioni igiri ukaigira icio ingi ukarikia witheinie. Kwina mai na thitima ugitiri wi sawa na nowe utigarite kuigira. Tucerere ofisi Juja City Mall first floor kana uhure thimu 0723 717171. Oregire twacokereria tugithi na mbere ni ati gikundi kimwe gitari gia thirikari na kirumbuanagia na tabarira cia urimi wa irio cia kinduire kigete ati kwaga kwa mbegu cia irio cia unduire ni gucungiriirie unyihu wa irio bururi-ini. Kuringana na afithaa a gikundi kia GBSK arimi ni matiganeirie urimi wa irio cia unduire na kuingirira urimi wa irio cia muciarithanio iria kaingi itetiragia riũa na mĩrimũ ya ũrĩmi. Turekinyia mwena uyu wa Gatuanyaga Muguga gicigo-ini gia Thika kaunti-ini ya Kiambu. Wabici-ini nene cia gikundi giki kiria gikoretwo gikiuria arimi macokerere urimi wa irio cia unduire na guku turakora arimi kuma Machakos, Trans Nzoia, Murang'a na Kiambu magithomithio njira cia kumenyerera mbegu cia unduire na kuhimbiria urimi utari wa kuhuthira dawa na fataraitha. Masomo ile tunasoma leo ni juu ya mbegu na sio mbegu zote, ni zile mbegu za kienyeji indigenous. Ni twakena ni githomo kiu no twina thina umwe thiini wa bururi ati tiri witu no arurire ni undu wa fertilizer no tuhoe tungiteithiririo na undu uguka tuthondekagirwo organic fertilizers na dawa cia kienyeji nigetha tuhote
kurekereria tĩri witũ kuma na ũrũrũ ũcio. Wakati mwingi tunaepuka gharama ya kulima, tunatumia madawa ya kupiga magugu ya kauke, tena tunatumia fertilizers kwa mashamba zetu. Na tumediscover ya kwamba tumeua madini katika michanga yetu, maana unapotumia fertilizer michanga unapotumia kwa muda mrefu mchanga kuna madhara ambayo yanaonekana kwa michanga yetu. Arĩmi aya matukanĩte athuri, atumia, andũ ethĩ na warora metha-inĩ cia ũirĩ na ũgemu wa mbeũ itiganĩte cia mĩmera ya irio, ĩmwe yayo ĩkĩrĩtwo tũcuba-inĩ twa ngirathi, arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mbeũ ibataire kũbacĩrĩrwo nĩguo itikagũmĩrwo nĩ tũtambi kana mĩrimũ nĩguo ĩtũrie hinya wacio wa kũhota kũmera. Tũtarĩ na mbegũ tũtirĩ na irio, tondũ mũrĩmi agĩrĩirwo gũkorwo na mbegũ ciake anytime na atĩ no ahande irio ciake anytime arenda, tondũ thikũ ici ũhoro wa mbura nĩ wagire na mbura goka kanini na gagathiĩ, na ũngĩkorwo na mbegũ ciaku kabura kanini kaure ũmenye nĩ ũkũria irio uhandite mbegu citu cia kĩndũire, no mbegu ici ingĩ cia gĩthũngũ icio tũtingĩkũria irio tondũ kabura karoko kanini na gagathiĩ. Arĩmi aya no matwarĩtwo mũgũnda-inĩ nĩguo kuonio mĩmera ĩtiganĩte ya kĩndũire ĩrakũrio, na gũkũ kũrĩ na ikũmbĩ rĩa kũiga mbegu mĩthemba 500 cia irio cia ũndũire. Na bengi ĩno ndĩna mbegu makĩria 500 na nĩ mĩthemba tofauti ya mbegu, mbembe, mboco, mũhĩa, mwere, mĩthemba mĩingĩ, nĩgetha rĩrĩ mũrĩmi yoka gũkũ rĩ no tũhote gũcenjania, ũkahe tũbegũ tũnini tũrĩa wĩna tuo tũrĩa itarĩ na niĩ ngakũhe tũnini, nĩgetha tũhote kũ multiply kana gũkũria mbegũ ici nĩgetha itige kũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũrora mohoro ma Inooro TV. Hau nĩho tũgũtigĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro Miaraho. Gũcokeria ngatho nĩ njĩtagwo Jabi wa Njau. Hihi no wende kwĩgira handũ hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte? Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Muthara, o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre broti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor, office number L20, kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nitutwaraga andũ muthenya kuona broti hatari marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ihinda nĩ rĩrĩ tondũ Ahadi Real Estate nĩ twĩrutĩire gũgũteithĩrĩria kwĩgĩra na mũciĩ waku. Nĩkĩo tũkũreheire broti thaka na cia thogora mũbacĩrĩre to. Makoyo Golifa nĩ kuma 150 nginya 230.